no ngia tobe tucokerie Muthoni thutha wega tondu hari Madi cry. Yeah. Yes. Atiriri. Mundu ucio kira gitumaga arire ri. Tondu ni ndacokire ngituiria. Yes. Ekite uguo na kira igwa akirira Muthoni mundu ucio akoragwo akiririra Ngai. Nikietanaga Lord. Ni Ngai akoragwo akiririra. Ekite uguo Ngai akamuhe kairitu kega. No anyita. Yes. Kairitu kamuhete gitio. Kamuthikagiriria. No anyita. Kamuragia kane arite. Yes. Eki undu kia muthemba ucio. Agicoka gukuharaka tinde cia maundu ma guku thiri. Agigate. No anyita. Yes. Riu araririo ni aya angi eri aria cemanitie na. Akihoya Ngai. Uria mamuonetie. Uria mekite atia? Mamuonetie. Uria mamuonetie. We DJ tacokia rwimbo ru no reke nginya mundu ciarire nginya akire. Turenda arire riu nginya akire. Hari arikageria kurira riu ukaigua nginya ni aga hinya wa kurira. Hau no turenda arire. Geria hau ni araga Ngai akawera Ngai nie no anjikite maundu mega nikuhe kairitu karia ka mbere amenya kwanja akoragwo akirira andu nja tondu na rwimbo ru rukiambiriria wega ri ona he kandemi uragie kamuria niki mundu niki uroneka wina maithori korenda kurira yes aigua guo ri Ayado ahora quiere que akira que amucokeria kairitu gake ka mbere akauga atiriri uyu riu ndironira amba koja ndamona kira bwa koja nyambe ndehe nuthu aigaga na muico ri ni kumumania ate amwonire amwirire ndi kumwenda agicoka agithie na mbia ciake na no we can I tell you something that song still resonates even today kira kige ka lyrics ri kino wage gucigua but andu aria twinaona na uria maraiga kira twina arumia aingi ona tha ici ona mahikanetie na mateiria atumia ao tene marera Mwathani njokerie mutumia ucio wakwa wari wake wa mbere tondu ndirakwire ga story kangi ungibirigite gute mutumia wake almost 10 years hindi arecirie riu ni wega riu hatiri undu ungi ni undu wa maria nyonete reke ndimucokerere ri akimenya nginya kuria ikaraga ri athie ri agikora uyu nake ni ahikire agikora tiko to kuhika tu matiendaga itheru ni mahuraga mihuri na ihenya ena kana ari na ihu she was pregnant amuhingurire murango na ihu agicoka na akiona wari thiini ri ngwiciria niwe mwene muthuri wake ri aigua andu mararia jam agika atia akiuma no yokite na twana twake twiri twaona mutumia uriku uyu okite na tuo riu he handu aigaga wai
Moja maika no te kugawai. No koro atagatire kandu acio mamumanagia hari na Mugikuyu. Akoha Mugu na monetie kugawai. Kamonia kugawai. Papa San. I'm telling you. Hii mambo ni constant. Yes. Shedding tears. Yes. Kutoka kitambo. Na andu no mararira. Na kwerira koingi na gucakaya na ukikira uguo na kugaga ati I truly regret. Yes. I wish. Maundu macio mothe. I wish ni ndahotire guthondeka ihinda riu. Yes. Ndi uri ucokaga ukona thutha-ini uyu. Tondu gatagati kana maita maingi umaga kwa njungurie ugathie kwa njuki ngumerie kwa njungumerie oroko no ukire na andu magicemanitie na njungumerie mbere ya njungujike atia njungurie uga ni no ko hauri honduire mungiathikire tene igathirire tene muthuri no na banene kicunje kiria kinene ri tugeta kindu ta 80%. Yes. Ni aya riu aya akwicoka kwirira. Lord, I can't take it anymore. Give me the woman that you gave me before. Yes. Me hau. Yes. Me thini wa kiria yo ni homa. Ni homari. Ni homari. Na thina uka ndu wa kiburi gikiringi kwagya na ka disagreement kanini mukaga gucoka thi mwaranirie. Exactly. Yes. Na kiirano gikoragwo thini wa family na huyu atanijua na ataniona. Niwe ndiramba kumuherithia. Na tundu tu na gwiciragia ati mundu ati we niwe muico angiuma moko-ini maku ndangituika mundu from both sides. Yes. Niguo guthia from both sides. Tondu gukiri ona atumia no makinyitagira thuri 6 na kuri athuri nao matakirikaga thini wa micii yao. Riu agikora muthia ni akoragwo na kwirira kuu na kunene muno by the way na kugeria riu uri ungicokia kindu gitagwo the connection now between you and that other uria wathire ugakora it's too late. Ugakora it is too late. Na saitani athekaga na akahura ruhi gukena wakurumario ni njohi la process ini no muraga kuigua na kwaraniria hau agakuri ndoreke guikari oguo riu ciarega oi Lord can't take it anymore. Please give me bring back the woman I loved before. Ndi uria onetio na gukunja tondu aya na wa muthoni monagia ndu rukungu batiendaga itherũ asa you know they don't believe in love. Yes. They believe in other things. Yes. Yeah, na they even don't believe in settling. No. They don't. Nigeria because in partners. No, it is partners. Partnerships. Yes, a partnership and it is working so well. Yes. Yeah. And funny enough after wajira igora hea rugano rou. Yes. Ni jamani tena mundu akajira ndiraiguire ati ukimaka ati Mansaimo ikoro horo wa partnership. Yes. I've been with my partner for the longest. It is working. It is working. Tondu yo ndikoragwo na expectations. Yes. Ta ici riu ikoragwo kihiko-ini. Tariu kihiko-ini ndi urabatara tariu umuthi. Ona kungithia atia nyina ngari no etereire uri inuka no mutheni ri Friday no riu inuka goke guthaga ngui na guku partnership inuka goke onaga aria wathie no uri huruka uikare wega weterere gukie mwaragia nake agakwira ndi Kilimani nayo kamwira ndi haha keno. Yes. Wakinya muci ni ukunje kana watu akuma ni ukunjira akiri na gwake takira ukinya mucemania akiri na gwake na gwa mundu arikara gwake. Yes, na gwake. Yes. Ogakimuria riu ri umuthi ni ukwendaga tuonane akwira ihindi na arata akwa umuthi tutingionana ukarikia story iriku ona gutire kuria agaki tera nyina angari umuthi mutikuonana okonde gukorwo ha mbere ya thaa 4 akuoe na mutige ngari yaku hau nigetha tuindukagia I'm telling you. Asante sana. Muthende. Ta. It's the thing of the past now. Exactly. But it was good. Yes. At the by elections you need a kiriata. Nirathirire. And ndakire na keen interest muno mwena ucio wa Bere North. Yes. Gukimenya what really is going to transpire. Na it is transpired.
Just like you expected. Exactly. No diragiciragio guo. Like I expected, no diragiciragio guo. Ti ugo utigoretereire. Asa ndiretereirio guo, ndiretereirie atiriri. With all the government machinery. No imagine nginya kabogo murate witu athiete na ku. Kuhurira wa Muthende marebe. Thitiguo. Yes. And everybody else went there. You are getting it? Yes. Na good days. Eka tuciete goodies iria andu ambere no thi maratwareirwo ni thirikari cia promises. Yes. Na iria maramukirire maragikira nda ciao andu acio ni ahunu wega he mundu ranjirire tondu arari oro kou. Yes. Aranjira onake tondu arari mwena-ini wa kuheana ri. Yes. We na tondu ndagikarite wega we arakiri aya mahuthikaga ri. Niguo aranjira wira ucio ni urari mwega. Ni kawira kega ni kararihaga. Ni kararihaga wega. Kararihaga wega. Ndaikia ritho riakwa na ndurumeni yakwa ndacoka ndaigua wa Muthende na Karisi matigana na kindu Kura Magana Matano me kinduri reka tuciete Magana Matano. Onokoro gutikoragwo na namba igiriri and a win is a win. Yes. Politically a win is a win. Yes. Ona angikone na kura emwe. Onokoro ni kura emwe a win is a win. Yes. Gakira ngaiga the effort does not commensurate with the results. Ya motani itiratwarana. Congratulations yaku ni oire makuma. Go congratulate Karisi. Ocio rwege congratulate. Yes. Tondu riri effort yo nitariri let me give you an example da hego ni adamwira atiriri nita uria ungikorwo ati baba wanyu ri ni headmaster. Yes. Kana principal wa a secondary school. Yes. Nwanyita acoke akuyire kigerio akurehere mucii. Yes. Akurehera mucii ri gukuyira ni kuga ati ni akuhe anja ciothe aja wina cio ciothe. Nwanyita yes. Acoke igwe atiriri thiini wa kigerio kiu na thutha wa kuhe anja ciothe ri ndunanyita 100%. Yes. Wanyita kindu 80%. Yes. Na namba igiri anyita 78 ataiyeirwo. Therefore koya ko gutiratwarana na kunenga na maxiria we wona akiria wainukia. You can understand. Yes. Yes. Let me tell you something. Nuona tugithie 2027 hede ya ithurano riu ici nene. There is a possibility ati wa Muthende ndagakorwo MP wa mbere North. Yes. No anyita tondu effort irekirirwo na machinery iria irari kou ri nigetha yukie gite kiu ri matigakorwo kou. Aca mundu gwitwo rukwaga korwo agetha ringi giti kiu kwanja agakorwo agetha kiu mundu gwitwo mwene kabogo gakoikia mbu agetha ngavana na ena possibility namba igiri ringi onake agakorwo agetha giti ila kia ngavana kana ke MCA ndungimenya no mundu eciria arutie na guku kianda mbatite tondu mundu ucio ti mukuru muno no eciria arutie na guku kianda wambatite thitiguo. Yes. Tondu wakiuma haria iguru mundu ni eciragio gecireke njoke na thi njike atia njoke nyambatite. You are getting it? Yes. Tondu tutioi politics ti ni maundu ati ungituika atia ati you are very certain about ati o niguo ugaikara uguo kuraikaria ati niguo ugaikara. Nuona nginya onacio me thiini wa politics yo enyewe na nikio wonaga loyalty is king. Yes. Thiini wa politics is all about that. Yes. No na loyalty yo ni aga kuruta wira tondu ona wakorwo wira ni kuragio atiriri fine hatikiri na thina uraigirira ki. Yes. Uraigirira wina kiboka atia. Yes. No menya ithako kana politics titangi muno wonaga yanake na hiki. Tondu mwanake na muiki no rege mwanake no rege muiki we woka atia akaruga matu mwanake ucio akamwira ikara thi ni ndona. Oh, ne kendo taje, kendo kironeka. Yes. Gana ne kesi. Yes. Nado following. Yes. And all that. You are getting it. Yes. Na kire yaku hinya waku wa mobilization and all that. Now in 2027 ri hinya ucio urekerirwo ni thirikari ri mwena wa mbere no thiri ni ukaga ndugakorwo ho gakorwo tondu mundu agakorwo mihango-ini yake nake guthie kwimathira mundu akemathire tondu no ngirora rio ri ona ti ndaneka campaign aca tiwe araikarire thi njagu ti irute wira andu
magana guko o kuria baiba magathie kou magatwara goodies. Yes, wanyita. So me to me na observation yakwa ni atiriri, the united opposition are still making inroads. Yes, kahora tondu ni ukurora wone 2015 na 2015 ri ti bocetho. It's not a joke. Yes, it's not a joke. 2015 na ucoke urore thutha-ini no ura fronti o. Yes, na resources iria irahuthika ihana atia. Exactly. Rau ko tigo turonire o muturia kenda kuhura kamundu ri utikiro maratwarire andu acio tiga mbara. Nake andu aro matware indo maratwara mbara kou tikiragire kuhotwo. Matina othe indo ega wathio matina pull the resources together. Ona toko kau niko garatumire ga security karatuma magwe boraga he bona guthia kuhurira mwana ne mahurira mwana okuoro tu mundu arenda gukuraga. You are getting it? You are getting it? Yes. They should be very much worried. Yes. They should be much worried. Ngoigwa andu magicompare ati Kawanjiko na riu iyo Bereno. Uria Bereno the comparison. There is no comparison. Uririkane ati Kawanjiko affrontetwo ni ari mwena opposition wa UDA. Then yes, no UDA ri ari na andu mari o thirikari-ini no anyita. Yes, mahota kuruta indo thirikari-ini makeneanaga onoko makoneana macoketie guoko na guku no mahuthagira ona thirikari o iyo gwika iundu. This time round andu acio marare kou marika rari opposition andu aingi maigite gutire kindu mararumire kia andu acio ya United matinendekera kuhuthira indo cia andu aingi maraiga matina rumona ki urare wendo tu ni wendo waki wa kwenda karisi ni wendo andu aingi ongemoria ona rejaretie nao oko ngaragwire twina uri wa niona kiria ndete ndarira andu twarirwo tware raini tukinengerwo cia thirikari. Nimekwenda riri nimekwenda ona they pull up their socks. Yes, onao metikire kuhora kibeti tondu andu acio wa marora ri matingiaga tunyamu matingiaga mangicokanirira matingiragire tunyamu mangiracokaniriire na merwo campaign ire imbire ciringi 200 riu ni ngiri ikoragwo ngiri na kuga ati mundu cio ati ni endetwo ni andu oro uguo tu siasa icio ni ithirite. But the DCP is making inroads. Yes, even in Nairobi. Maro gite ya Kariobangi marohire gite kia MCA Kariobangi na Aroko kana kukungi. Yes, ithatu cia MCA wambetio guo ri na mieri 8 ri. Yes, it means that they are commanding something. They are commanding something. The government, especially the number 2, should be very worried. No kona bembo timuke nundu wa max icio ni tore mwana wako inukagia max ukamwira ni rahitukire no reke nguteithie kwire ha ni hakuhi na kugwa o tigwo ndiretereire kuringana na effort iria njikirite na indo cia kwahuthirite na thukuru iria ngutwarite. Exactly. Yes, ndukituika ati uracindana na ciana iria ingi 400 ni ndreciragia cikiguka kindu ta 25. Yes, 10 akorwo atigitwo na ngiri ta 15. Yes, 10 ni undu wa effort na resources. Andu acio na ndiramenya kana ni meheretie makiria banners na ko ti banners kwari na kwiri na kiria ni kwari na ni matwarite manyao ma metagwo te manyao mejaga kiria marutaga wira na uria na muhea wa mai ici nyamu cia borehole matwarite athirikari no icimunya itarikitie mai mataumite riu kurathire ugu karire aikore aitukirio na marenda aituke riu ri riu ri haria mundu atinda akiwa riu andu mbere ari ni kura kwa hali na mali akunisaidia nilitoka tu na promises riu ningiri ihinda ritigarite undu ngiri atiriri kama gaka gaitu ri riu kariku kawe ukoragwo wa kariku ni ngiri wa Jubilee alafu
Likorotetwo muno. Karathukiria ma. Input yako kumira ri. Na andu aria bokotheirie wako na bloggers ri. Ni magathiriirie kindike muno. Riu gugatuika atiriri. Yes. Kanyamu kau ni ka huirubaro gatune. Ate karenda status quo. Dagatire thĩinĩ wa opposition ge thirikari-inĩ atĩ kĩrĩa kareka nĩ kũ play safe. Yes. Nĩ kahurumbarũ gatune. Nĩguo kũratuĩka. Tondũ rĩu kĩndũ kĩa mbere mambire gwĩka nĩ kũgathĩrĩria Kindiki nĩ wĩra mwega ũcio arutĩte na kũu. No nĩ andĩki ao. Ti official statement ya bloggers. Ti official statement ya Jeremia Kioni. Aca. Na nĩ ũkĩũĩ ndanakĩonekana kũu na matirakĩrũgamagia mũndũ. Matirĩ na mũndũ mararũgamĩtie kũu. Na ithuĩ tũgũkĩona rĩu nĩ gũkĩoneka karagera rũrigi igũrũ. Karenda kũraidi na gaikarĩte rũthingo igũrũ ta ũrĩa Kalonzo eragwo. Rwagwa mwena ũkarũgwe augiona ndĩrathiĩ kuona. Reke kwendwo na ithuĩ gatũhe confidence tũtigagĩtuĩke tumĩte kahurumbarũ gatunde thutha gatũhe confidence. Nĩgetha tũmenye kũrĩa tũrũgamĩire ona ithuĩ tũrĩ members. Ningĩ ũgĩkarĩrĩria rĩ ũkamenya nĩ ũraria wĩ mwena ũrĩkũ ti ũrĩ rũgiri-inĩ. Warĩkia andũ othe matigagwĩte kĩrimũ. Warĩkia ũkarĩria wata kũgwetwo kĩrimũ. Kenera ngeneia cia Mansaimo na Katta